Theophilus TV, Murata wa Ngai. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Haleluya. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Sema sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Wengi wanarishwa kupitia mipira, nami ni mzima, nashukuru Bwana. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana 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 maishani mwangu. Shangwe na vigelegele kwa tuende dansi ya Yesu. Dansi na staili yako vile unajisikia kwa Yesu. Haya, tuende. Haya, shangwe na vigelegele. Una kila sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwako. Haya, wena getomia gĩothe gĩa kũinĩra Ngai, wena gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũgoca. Haya, dansi ya Yesu. Wapi wa mama wewe? Akina mama hakuna gemi. Simba wa Yuda, nani kama wewe? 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 Umenirinda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Umetulinda, nani kama wewe? Ingia uwe moja wa kondoo. Ingia uwe moja wa kondoo. Ingia uwe moja wa kondoo. Ingia
moja wa kondoo. Ingia, ingia, ingia uwe moja wa kondoo. Vijana waitwa na nani? Waitwa na Yesu uwe moja wa kondoo. Vijana waitwa na nani? Waitwa na Yesu uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, ingia uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, ingia uwe moja wa kondoo. Mama waitwa na nani? Waitwa na Yesu uwe moja wa kondoo. Mama waitwa na nani? waitwa na Yesu uwe moja wa kondoo. Mama waitwa na nani? Waitwa na Yesu uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, ingia uwe moja wa kondoo. Mama waitwa na nani? Waitwa na Yesu uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, uwe moja wa kondoo. Mzee waitwa na nani? Waitwa na Yesu uwe moja wa kondoo. Mzee waitwa na nani? Waitwa na Yesu uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, uwe moja wa kondoo. Yesu wa baraka, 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 Yesu wa baraka. Ai, ai, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo. Ai, ai, Yesu wa upendo, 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 Yesu wa upendo. Ai, ai, wapitanzi ya Yesu kanisa tuende. Shagwe na vigelegele kwa salimia mwenzako wai hai. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako hivi. Haleluya. Salimia mwenzako hivi. Haleluya. Salimia mwenzako hivi. Haleluya. Mwambie Bwana asifiwe. Mwambie Bwana asifiwe. Karibu ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Karibu ndani ya Yesu, ndani ya nyumba ya Baba. Haleluya. Karibu ndani ya Yesu, ndani ya nyumba ya Baba. Bwana asifiwe.
nigetha twike atia tumurugire iruga. Haleluya. Niwoka na rukuru waku niwoka na gibiriti niwoka na thaburia thagathaga riko niharirie. Haleluya. Niki gitigarite kuhagirwo kiria Jehova arari. Haleluya. No urahagira nenie nawe. Bwana asifiwe. No urahagira nenie nawe. Uguo ndirenda kuona ithe icicokete thutha andu magoka na guku mbere. Haleluya. Ni tondu wa Mwathani. Muthenya wa muthenya muthenya wa kigoco na koguo we uratwirorera mwiroreri wa Theophilus TV o hari ori ngakunyita ugeni thiini wa utungata wa afternoon ya muthenya wa umuthi iria tukoragwo na kigoco thiini wa kanitha witu wa Njathaini Theophilus Church tugitongorio ni Archbishop John Githire na Bishop Lecho wa Ngari wa Githire na Pastor Lucy Joki wa Mwaura. Bwana asifiwe. Na hivyo tugakunyitirira tambadi ya Theophilus Church undu ucio tugakena tugikunyita ugeni thiini wa kigongona giki gitu gia Njathaini Theophilus Church murata wa Ngai haria tutungataga Ngai tuyaurite mothe mathe. Bwana asifiwe. Haria tutungataga Ngai no theru no thingu no horo wa ma. Bwana asifiwe. Undu ucio ngoya kamweke gaka ngakwira nawe heherie gitiga gwaku nyumba eheria thaburi. Bwana asifiwe. Akoni kana ke hau kereka gakome ni ihinda ria kugoca Ngai. Haleluya. Ni ihinda ria kurugira Jehova iruga riria rimukenagia we akugoca uria waku nyumba we akuruga tu ikinya ria kuruga tu Ngai onekana gwaku mucii. Haleluya. Ni ndiwe mari oragerera no tamaka kugerera rwimbo. Haleluya. Thaburi 95 iratwira atiriri ukai hari nie na mundugire iruga riri ringenagia ria kugoca ukai hari nie mwina thaburi na thani iria ng'ambi wega biu tuinire Jehova rwimbo rumukenie. Bwana asifiwe. Undu ucio wetikira kurutira Ngai igongona ria ngoro yaku. Haleluya. Tiga kuga we muritu. Bwana asifiwe. No ukirito ukira ndande eno kaire tugaka no urito ugakira. Haleluya. No ukirito. Bwana asifiwe. Amen. Na tikigathi wewe hau wiroreire tikigathi. Bwana asifiwe. Watch out. Ithe tuli hau tugatigithanie kwirorera TV ayo Theophilus nigetha tugoce twi hamwe twigwataniro. Pastor ndugituhoera nigetha tukingire tukataini ucio. Haleluya. Yuma introduction kunyita ageni maigire kanitha-ini nigetha twambire. So ndugura maguta maku. Haleluya. Haleluya tena. Amen. Haleluya. Amen. Igua imwe haria hagireire nyumba-ini ya baba kigoco-ini gia kumurugira irio nigetha akene tondu kigoco ni irio cia Ngai. Wa muima irio onake ndegukuhe irio uguikara uhutite. Koguo ni wega gutia ugo wa Ngai gutia maandiko ona kuheo mwekeo ni kiama. Karibuni sana aria ageni aitu aria mwakinya na aria mugukinya muigue mwe haria hagireire. Kigoco giki gitigakorwo no kugoca na gukena no kigoco giki gikorwo ni gia gukuohora. Kigoco giki gikorwo ni gia gugutiithia. Kigoco giki gikorwo ni gia gukinyukithia ikinya riu ringi. Itikira na uigue wambararitio na wambatirio ngathi wengi rucio kigoca Ngai ukamugoca wi mundu ungi wina utiganu. Haleluya. Kei tucokie ngatho. Mwathani ni twagutia na twakwambararia kigongona kiama ni tondu wa wega waku no tugi waku Mwathani. Jehova Ngai ni tondu wa ihinda riri ria kinya Mwathani ni tuma nyumba-ini yaku na watuihurira uria wendire Mwathani. Ona ndungata ciaku ni ciuma nyumba-ini yaku na wacihurira uria wendire Mwathani. Na ihinda ni ria kinya ringi Mwathani tuke iruga-ini riaku baba tukuhe kigoco tondu nikio riaga Mwathani. Tuhe Roho Mutheru mahoya tondu ni mwariaga na ithuĩ ithe witũ tuihurire turie kiria turiaga nigetha tugie na kiuga kiiganaine na kia Mwathani witũ Jesu Kristo. Twagigwita ukorwo hamwe na ithuĩ we mwambĩrĩria mwega gĩtagati kiega kĩrĩkĩro kiega. Roho waku Mutheru reke akorwo hamwe na ithuĩ. Tutikae koina na mwĩro wa ngoro citũ. Tutigakoca na uria tumenyerete no tukugoca na uria iguru rikurekereria na rigwitikiria thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mutheru ndahoya ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Karibuni sana. Ngai amurathime na mwike wega. Wachungaji karibuni sana. Muigue
kwanyu kwa mami wanyu mami wa mundu na baba wa mundu amuthinjagira iria noru ona aria maturaga kuo mokaga ona makonaga nguku kiugo na matimenyaga uria guthiaga no mugeni oka kana mwana wa muci ucio oka arutagirwo kaguku karia kanoru na mwakireri kana tatu mukarutirwo kaburi karia kanoru. Haleluya. Muigue murugeirwo na munyitetwo geni muno thiini wa nyumba ya baba guku ni kwa baba wanyu ona ithue no kwihokerwo twihokeirwo tuikare guku tunyitage andu ugeni. Ngai amurathime. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Taiguo kwa kuiguru guo kumwe. Kumwe guo iguru kumwe tukwa right. Endo de Grace yugo ici. Tugethie kugoca. Mwathani arogocwo. Amen. Ira Ngai ni ndoka mbere yaku. Ngai ni ndoka mbere yaku. Ngukunengereria ugoci. Ngukunengereria ugoci. Ti kawaida. Ona ti mutugo. Tuka tukugoce. Na nie mwene ngugoce. Nawe wamukire ugoci ucio. Na wikurukie irathimo ciaku. Uhonanie. Ukure. Urathime. Utongie. Ucenjie. Ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Na ria Murio. Na Ngai Roho Mutheru. Amen. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Bado wapi shangwe na vigele? Hallelujah. Tuegwa kwa moto diegwa. Ogwa. Soye cuidale. Ai muratimi peradi magero rio kwenda na gotirio ngekoria kioria watu wakorathima ungiharurukia gotirio ngekoria kioria Ngai murathimi ndathimo ringi Ngai murathimi erathimagĩra ũrĩa kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa Ngai mũrathimi erathimagĩra ũrĩa kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi erathimagĩra ũrĩa kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jambezu aciarirwo aciari makĩmũtwaruo Jambezu akĩrĩra ndathĩaria rĩtwa ũnjehererie ruo Ngai ũndathime Ujararamĩrie mĩhaka ya Jambezu nake Jambezu aciarirwo aciari makĩmũtwaruo Jambezu akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime Ujararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi
mũrathimi rathimo rĩngĩ rathimĩra wĩra moko makwa na wagĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi rathima wĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo Ruka, ruka, ruka. rĩngĩ twende nĩguo Ngai witũ omwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraihagia ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo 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 omwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraihagia ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo hĩndĩ ĩmwe Elija nĩehithire ngurunga-inĩ nĩkũguoyagio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga kũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mauru imũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiarĩtagia njĩra kĩoneki gĩakwa raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo nĩ mũndũ kwenda kwarĩria ũcio mũthinĩkanie ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩra hinya wa gũtoria ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga weterera opinioni ya arata kana andũ tuge ithuothe
hamwe na tha cia Ngai wendo thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyonia ona nĩ na tha cia Ngai ĩno thĩ nĩ kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya. Makofi ya juu. Piga makofi vizuri. Twende hivyo. Cheza kidogo hivyo. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Bado. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele tena? Toria mwenzako kana riu hakuhi kana ri hariirie kugoca. Murie kana ri hariirie kugoca. Oria cionge muria tu na wendo ni wihariirie kugoca. Tigana ucio wina makoro thie hari ucio ngi muria terere ni wihariirie kugoca. Ona ucio tarorania ta muria terere ni wihariirie kugoca. O tugicetagirwo hari oguo oria cionge kana ni wihariirie kugoca. Ino we wi hau hari mundu utaragia mwathani arogocwo. Hari mundu utaragia no ni areka atia? Ni araigua ria turauga aroria atiriri iriu uria ndirona hari oguo nginya ndaroria ucio ngi na ari kono hote kwaria mwathani arogocwo. Ucio ngi na kuguru kwa muti mwathani arogocwo. Agiko nduri na kuguru kwa muti urugame tuharirie kugoca Ngai. We wikarite thi tera ucio wikarite thi we wikarite thi anga nduramenya niki ugirire guku. Era ucio ngi we anga wikarite thi nduramenya niki ugirire guku. Kigoco nikiohoraga mwathani arogocwo. Kigoco nikihonanagia mwathani arogocwo. We wihariirie kugoca Ngai witu. Wapi shangwe na vigelegele? Gitithero kwina murata utana tariangi gitunira ritwa riake owe mundu hoeri geithia mundu ukwende mwendete we moko na iguru enie geithia mundu ukwende mwendete we moko na iguru gocenje oiye geithia mundu ukwende mwendete we moko na iguru gocenje Jesu. Niguo Ngai witu ikuria tuteraga niki iria kaigima iturikanire nake tondu niguo enda geithia mundu oye muria ni mwendete oye geithia mundu oye mwe moko na iguru gocenje wapi shangwe na vigelegele Eona toge madaguode eta oyo asato tikona oge geithia mundu oye mwene mwendete ose Jesu geithia mundu ruka tutingiona ũngĩ ta ũyũ ona tũngĩmatha guothe tutingiona Jesu ũngĩ tiga ũyũ oiye ona tũngĩmatha guothe ũngĩta
Asato kikona oge Geithia mundu Oye umwene umwendete Ate geithia mundu Umwe moko na iguru gocete Oye geithia mundu Wapisha mbona vinyolege Karibu sana mweroreri witũ wa Theophilus TV. Gĩkĩ nĩ kĩgoco kuma Theophilus TV. Ũratwĩrorera twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ. Oi, nĩ kũgoca Ngai witũ. Kĩgocai Mwathani wa theru Oiye utumĩte iria iriku. Rũgendo rũthiĩte gũthira Oiye Twambate na mwĩrĩ wa Gocai Gocai Ngai witũ Gocai Gocai Mwathani wa Oiye mathĩna mathiĩte gũthira Oiye twambate na mwĩrĩ wa Ruka Ũkĩenda gũka gũkũ nĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church, kanitha wa Ngomongo. Ategiri na kirisonokia Oiye kikari ita-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa Gocai Ngai witũ Gocai Mwathani wa weru mathĩna mathiĩte gũthira Oiye twambate na mwĩrĩ wa mwĩroreri wa Theophilus TV twĩ live on Facebook. Ĩmũikarage na ngoro theru Oiye tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani na inyuĩ kũrĩ na kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocwo. Gocai Ngai witũ Gocai Mwathani wa weru mathĩna mathiĩte gũthira Oiye twambate na mwĩrĩ wa Roho. Live on Facebook, live on YouTube. Nĩkuo gũtwĩra Kĩgocai Mwathani wa theru Oiye utumĩte iria iriku. Haleluya mathĩna Mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai Ngai witũ Gocai Mwathani wa weru Oiye mathĩna mathiĩte gũthira Oiye twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai Ngai witũ Gocai Mwathani wa weru Oiye mathĩna mathiĩte gũthira Oiye twambate na mwĩrĩ wa Wapisha mbona vinyolege wa mwĩroreri witũ ikĩra thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ ũgũtwĩrorera kũu twĩ live on Facebook na Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel nĩ ũgũtwĩrorera live. Ũkai tũine Ũkai tũine Nĩ ũkai tũine ũkai tũine Ũkai tũine Ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine Atumia moko mũtiũke tũine ũkai tũine ũkai tũine Ũkai tũine Ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine Athuri moko Ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine Mũtiũke tũine Mũtiũke tũine ũkai tũine ũkai tũine Ũkai tũine Ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ũkai tũine Ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine
toine
Hey,
Mawe tuchothere iri. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ratapako shatabayana. Ratapako riyamashetarabazai. Rekoria mazeketerebozika. Oh, rasana mazeketerebradishana mai. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Holy Love Holies. Thank you, the gracious one. Thank you, Holy Love Holies. Thank you, the mighty man of war, the great in battle, the protocol breaker. You're the sovereign God. You're lifted up above all. Elohim is your name. Elohim is your name. This is what, Lord, you can do. Sharama Korea Masana. Oh, Shatakapaya Namazopra de Bosha. Anamashana Namakoria Basana Nama. Reviva Bashana Mavosheke Pradisha Mayanda. Rakapahana Masheke Terebosia. Thank you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. The mighty name of Thank you, Jesus. Jesus. You're so holy. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ nja-inĩ ciaku. Tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Ndaharagania mahinya mothe na morutani mothe mahĩtanu ma ndamathia. Ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Ndaharagania ndũrĩrĩ ciothe iria cigĩtagĩra Mũisiraeli hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twetereire hinya na ũnene waku na tũgeterera wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku. Jehova, nĩwe ũrekagĩrĩria rwĩmbo rwĩna ũtoorania. Nĩwe ũrekagĩrĩria rwĩmbo rwĩna wohorani. Nĩwe ũrekagĩrĩria rwĩmbo rwĩna bĩba na gwĩtĩkĩrĩka. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa ma. Mahinya na mothamaki mothe ma nduma, operation yothe ĩrathiĩ na mbere kusimu na rungu rwa iria, ona kũrĩa guothe ndamathia ciĩyambararagĩria, ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ahoi othe a mĩhianano me rungu rwa magũrũ maitũ, agona aragũri othe me rungu rwa magũrũ maitũ,
Jesu kigongona kia ma we niwe Ngai witũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai Ngai twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi wa ma twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ ũhoti twoiga wĩ mũtheru Ngai kigongona gĩtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ona gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũngĩ wohoraga tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtheragia tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhonanagia tiga we nĩtwamũkĩrĩte irathimo ciaku Ngai na nĩkĩo tũranĩrĩra tũkoiga we nĩwe Ngai tũranĩrĩra tũkoiga we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ gũkũ nĩkuo Theophilus original nĩkuo kĩhumo gitũ. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mũndũ nĩkĩ wĩ ũtarathigina ũguo ndũrĩ ũndũ wĩkĩte mũrie kohanaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Toka haha Mama Morin na Mrs. Kariuki gũkũ twĩhumbaga ũguo tũkĩgoca atumia twĩhumbaga atĩa ndũgetĩkĩre ngũrute raini-inĩ nĩndarĩkia sawa sawa mwathani arogocwo ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua kĩ nĩ mũigua tha. Haleluya. Nyĩmbo ite icio nĩ ibangwo na arua tukiugaga tukigocagwo tukiugaga tũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene tũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na athuri tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene ahunjia mũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na atumia mũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene tũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na anake tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene ahunjia tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene ahunjia tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na atumia tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene athuri tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na atumia tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na nĩkĩo tũkũmũinĩra Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na nĩkĩo tũkũmũinĩra Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na andũ othe na itũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na nĩkĩo tũkũmũgoca Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Hũrai rũhĩ rwega.
Tau turuhi nĩ tũrũhi tũtarĩ tũhonoku. Hũrai rũhi rũhonoku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie karibu sana. Na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Rekei tu welcome our mom na tumuhurire rũhi rwega. Bwana asifiwe sana. Tumwire karibu sana our mom. Na nĩtũkwendete. Na nĩtũkũmũhe ndagĩka 10. Tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ kĩmũrangararia. Kamuhanĩte atĩa? Ndoiga 10 nĩ 10. Nĩtũkũmũhe ndagĩka 10 tũigue kiugo kĩa Ngai. Ndagĩka icio ingĩ 25 rĩ. Hallelujah. Kanitha wa Theophilus Church 44 nĩ inyuĩ mũkuoera kuma hau. Na ndĩrenda kũigua ũrĩa mwĩbangĩte George. Sawa sawa. Ndĩrenda kũmenya ũrĩa mwĩbangĩte nĩgetha ngĩrekereria kĩgoco gĩa ũtukũ My Connect TV menya nĩkĩ ndĩrarekereria. Mwafacia nitakansũ kila kitu. Na nĩwe ndire itherũ. Ndoiga nĩ raiti na ndoiga nĩ gũkanja nĩkĩ? Nĩ gũkanja. Mwathani arogocwo. Niĩ ndithaithaga mũndũ atungate Ngai. Hallelujah. Tondũ niĩ ti kĩoneki gĩaku nũmĩrĩire nĩwe ũrũmĩrĩire gĩa. Gũkũ nĩ kũrĩ watho. No nyũmba ya Ngai. No nyũmba ya Ngai ndĩrĩ irumi na nĩrĩ irathimo. Kinda kindĩra itugĩ we. Kinda kindĩra itugĩ menyerera. Mũthuri ũtarĩ ũira we. Inyuĩ thogothania itu bata nĩ mumĩre. Mũtumia ũtarĩ ũira we. Mũtumia ũtarĩ ũira amenyerera ũrĩ thũ ya Ngai we. Kinda kindĩra itugĩ we. Kinda kindĩra itugĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie kinda kindĩra itugĩ. Tũtikĩrũgame na igũrũ tu welcome our mom nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai tondũ ena ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na wĩ karibu sana. Nĩtũrakũmicĩte mũno na nĩtũkwendete na Ngai witũ akũrathime. Twĩrĩgĩte kũigua hĩndĩ ĩngĩ ũrarĩ mũrwaru no tũrona mami mũhonu. Bwana asifiwe sana. Gĩũkĩrĩe tũhe kiugo kĩa Ngai na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hallelujah. Nĩ maguta ma Ngai na nĩmenyihagĩrio. Ona ni no ndĩmenyihagĩria. No nginya na maguta ma Ngai onawe maku matingĩka atĩa? Matingĩka atĩa? Matingĩtĩĩo. Karibu sana. Amen. Ngeithĩrio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ mũrathime. Ngeithio ũcio wĩ thutha waku mwĩre nĩ mũrathime. Ona ũcio ũngĩ mwĩre nĩ mũrathime. Tũmũgeithie wega. Niĩ ngeithagia mũndũ nĩ mũrorete mwĩre nĩ mũrathime. Mwĩre Ngai akũririkane. Ngeithio ũcio ũngĩ mwĩre Ngai agwĩke wega. Ngeithio ona ũcio ũngĩ mwĩre Ngai agwĩke wega. Ona ũcio ũngĩ wa Njetha-inĩ geithio wa Fotevo mwĩre Ngai akũrathime tũtiĩrĩgaine. Ĩndĩ thiĩ ũkĩmũgeithagia tuga tũrĩa Ngai mũnene. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Na tũrĩa Ngai ndũthiĩ ũkĩgeithanagia. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Theophilus tũrĩa Ngai. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Java-inĩ tũrĩa Ngai. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Fotevo ithuĩ tũrĩa Ngai. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na My Connect tũrĩa Ngai. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Amen. Kei tũikare thĩ
na Ngai witũ arogocwo na mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. O ndiũĩ harĩa ĩhoragĩria nĩyo ngwetha. Ngai witũ nĩ mũtugi, nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa kiumia tũkoragwo tũrĩ akũrinũ aingĩ tũtongoretio nĩ wa Morini na Pastor Peter haha. Akũrinũ tuoe moko igũrũ twĩrane haleluya. Mũtikĩrũgame na igũrũ akũrinũ. Nĩ mwatuona no tũraingĩha. Ithe to tũkĩte. Kĩrei akũrinũ othe marathimwo nĩ Ngai. Mũtirũgame na igũrũ mwamũkĩre kĩrathimo akũrinũ. Merai marathimwo nĩ Ngai. Nduga tũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Twamũkĩra kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ndatĩĩa Ngai na ndagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa Ngai kũhe kanya kangĩ gũka thĩinĩ wa our mother church. Gũkũ nĩkuo twambĩrĩirie, ĩno nĩyo ciro itũ na haha niho twambĩrĩirie na nĩtuonete hinya wa Ngai makĩria ma mĩaka 10 na tũkona ũhotani wa Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ umĩte haha tondũ ona rĩrĩa ũtathomaga gũkũ twagwĩtĩirie ha na arĩa marĩ gũkũ tũmwĩre ũtũrĩtio nĩ kĩgongona gĩkĩ. To ithe tiho tũthaithanaga tũgatũrio nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa thimo 18 ndatĩĩa Ngai. Thank you our Archbishop, my Archbishop. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ kũhe kanya kau. Ngai agĩkũrathime na ndatĩĩa maguta macio. Ngai akũrathime Pastor Lucy Njoki, mwĩre arathimwo nĩ Ngai na ekoega nĩ Ngai. Ndũkĩrũgame na igũrũ mami tuoe kĩrathimo kĩu. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Mwĩre ekoega nĩ Ngai. Ithe ti mami mwega. Ĩni nĩ ithe ndamũrĩithĩtie wega. Ndĩamwĩrire ira nĩ arorete twana wega. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Nekwo wega nĩ Ngai. Ona niĩ no mami wakwa nĩ andeithagia tondũ nĩ anyitagĩrĩra na nĩ andeithagia na Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime. Thank you na ndatĩĩa maguta macio. Ngai witũ arogwĩka wega. Ndĩ thĩinĩ wa thimo, thĩinĩ wa kĩgoco na kanitha witũ wa online, Theophilus online members. Ngai amũrathime arĩa me live thĩinĩ wa our account itũ ya our Bishop John Githire, mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, mwena wa TikTok. Ngai witũ amũrathime account ciake ciothe nĩ Bishop John Githire. Koguo nĩ wega ũririkane gũ-subscribe nawe thĩinĩ wa official page mwena wa Facebook ũtaririkanĩte kũmũ-follow na angĩ nĩ acirika itũ matirĩ matũ-follow. Nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩgongona wendete kana tiguo, na nĩ wega mũgaciaga rĩrĩa twĩna kĩgoco ta gĩkĩ. Share it in your account, on your account, thĩinĩ wa timeline, thĩinĩ wa WhatsApp status. Nĩ wega andũ maka-view. Ona waga andũ mekwaria kana megũ-comment about kĩrĩa status yaku, at least nĩ wona. No ũthiĩ ũkore wĩna viewership 2 kana 3, nĩ wahunjia kũrĩ andũ igana. Koguo nĩ wega gũkoragwo wĩ proud na kĩgongona gĩaku. Nĩ wega rĩrĩa you are Bishop live, nĩ wega rĩrĩa you are Reverend live. Share that kĩrĩa stream live nake Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na arĩa othe makoragwo online tũcokagia ngatho nĩ gũshare mũhũthĩrĩte account cianyu inyuothe thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa TikTok gũkorwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Koguo kanitha wothe wa Theophilus online members, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa My Connect Television, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Aromũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake na ũtugi wake. Koguo Ngai witũ amũrathime. Rũcio ũngĩ nawe Ngai akũrathime. Mwĩre nĩ ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na rĩu mwĩre ũciage mũno makĩria. To gũkire ithe tiguo. Ĩni ũkamenya twĩna kĩgoco njĩtĩirie andũ igana. Ũgetĩra andũ ũcio ũngĩ no ũcio ũngĩ ũririkanage kũmetĩra nake Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa tha ciake
na nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa thimo 18 niho tũrĩ thĩinĩ wa Proverb chapter 18 na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ndĩ thĩinĩ wa Proverb chapter 18 verse 4. Ama ukipenda kwa lugha ya Kiswahili, kwa yule ambaye anatumia Biblia ya Kiswahili, tunalisoma neno kwenye kitabu cha Mithali, sura yake ni ya 18. Nitasoma kuanzia mstari wa 4. Tutasoma vitabu kadhaa, lakini tutaanzia Zaburi 18. Na ndaheo dakika 10 na nĩ njarĩtie mũgwanja bishop. Ũcio nĩ wĩira. Kĩhunjio nĩkĩo kiuma kĩa dakika 10. Thĩinĩ wa verse 4, ndeto cia kanua ka mũndũ nĩ ta ndĩa ĩrĩa ndiku. Ndia ĩrĩa ndiku. Wow, thank you Pastor Lucy Nikoje na Bishop witũ. Gĩthima kĩa ũũgĩ no ta rũĩ rũikũrũkaga o wega. Ndeto cia kanua ka mũndũ nĩ ta ndia ĩrĩa ndiku. Ĩrĩa ndiku. Gĩthima kĩa ũũgĩ no ta rũĩ rũikũrũkaga o wega. Ĩro ũcio hallelujah. Ũhoro wa kanua kana ndeto, kehũthĩre kiugo kĩu. Ndeto cia mũndũ. Ndeto ciaku ni ta ndia. Nitahitaji kwa Kiswahili. Ni kisiwa. Nitumie neno la kisiwa. Ati ni ta ndia. No igo nitugaga ũhoro wa ndia ine ndiku thĩinĩ wa Theophilus television. Ati ndeto ciaku nikiciaringithanio na ndia ino ndiku. Hiki kisima ambacho ni kiriku biũ. Ati ndeto ciaku itari ũgwiti. Na njĩra ĩngĩ Ngai arenda kuga atĩa? Ndeto ciaku itingĩtarĩka. Itingĩrwo kuma rũcinĩ our Archbishop arĩtie ciugo 1,500. Ngwenda kwaria ũhoro wa ndeto cia kanua gaku. Ati nĩ ta ndia ĩrĩa ndiku. Gĩthima kĩa ũũgĩ no ta rũĩ rũikũrũkaga o wega. Koguo ndeto cia mũndũ ũyũ mũũgĩ nĩguo rĩrwo gĩthima kĩa ũũgĩ nĩ ta rũĩ rũikũrũkaga o wega. Koguo ndeto cia mũndũ ũyũ mwega rĩ, ndeto ciake cithiaga atĩa? Cikũrũkĩte o wega. Ndeto cia mũndũ mũũru mĩambato, mĩikũrũko, kona na kona. Ati ndeto ciaku rĩrĩa ũraria ndũngĩhota kũmenyeka ũraria ndeto 1,000 kana 2 kana 3. Ndeto icio ciaku ni ta ndia ndiku. Yani ni kama mto, ni kama maji hayawezi yakahesabika. Maneno ambayo nimenena kutoka asubuhi, kutoka saa zenye nimesimama mahali hapa, haziwezi kahesabika. Kwa hivyo kama maneno yangu ni matamu, Biblia inasema ya kwamba ati ciugo icio cikũrũkaga o wega, nĩ ta rũĩ rũikũrũkaga o wega. No ndeto njũru nĩkĩ ciĩkaga? Na nĩkĩo maandĩko maraiga atĩ ũhoro wa kanua kana ndeto cia mũndũ ũyũ waragia na mũhaha. Rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndeto ciakwa tondũ nĩ ta ndia ndiku rĩ, irikĩire ngoro-inĩ ya mũndũ atĩa? Tondũ no warie ndeto nyingĩ, tondũ ciaku cihana itingĩtarĩka nĩ ta maĩ rĩ, magatonya thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ gũthiĩ mathiaga marĩ na wega kana na ũru. Ciugo iria waririe kanitha warĩka, ciugo iria waririe tũkĩnyua cai harĩa nja, ciugo iria ndaria rĩrĩa ndacemania na arata haha nja tũkĩaria, ciugo icio itari atĩ ndeto cia kanua ka mũndũ nĩ ta ndia iria ndiku. Menyerera ndeto ciaku. Reke cihane ta rũĩ, gĩthima gĩkĩ kĩa ũũgĩ. Ndeto ciaku ituĩke nĩ cia ũũgĩ, ihane rũĩ rũrũ rũikũrũkaga o wega. Nĩ ta ũrĩa wĩiguaga. Mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga ndĩkawa ngwarĩ, ndĩna stress nyingĩ mũno na mathĩna maingĩ mũno. Ndathire ndimenyaga, ni nginya ũmũthĩ ũndirĩ ndamenya nĩ station ĩrĩkũ ndahingũrire, no yarĩ ya Gĩthũngũ. Na ndarĩ na stress biũ. Twaroraga na atumia angĩ twarĩ atatũ, na Ngai amarathime, muone atuĩkire mwarimũ by professional, no cio agĩtuĩka mũtungatĩri.
koguo twathiaga kundu tukaheo wira wa kuhura nguo twetanaga uguo tukahura nguo turi hamwe Kawangware. Muthenya umwe ndaiguire ndina thina muingi muno wa meciria ngĩigua nĩ ndakinya muthia. Ndatonyirio nyũmba ndahingũrĩra karedio karĩa ndarĩ nako rĩ niĩ ndiũĩ nĩ station ĩrĩkũ ndahingũrĩire no ndakorire mwaria aragia nginya ũmũthĩ ũndirĩ ndariganĩrwo. Joshua chapter 1 verse 9, that have I not called you, be strong, be courageous, I will never forsake you nor leave you. Ndariganĩrwo nĩ ciugo icio. O ũguo tu yarĩka ũguo station ikĩambia kũgamba ciugo icio ciatonyire thĩinĩ gwakwa ta maĩ macio ikĩrikĩra ngoro-inĩ yakwa. Ndaiguire nĩ igũrũ, ndaiguire God, this is you and this is you, I'm not doubting you. Uyu niwe ũranjarĩria. Na ngĩmwĩra ndoya ugi ũcio. Ndacokire kũmenya baadaye maandĩko marĩa maragio. Ndoya ciugo icio ndaciĩkĩra ngoro-inĩ yakwa njĩra ndigetigĩre na ndikamake. Koguo ngĩigua ciatonyire thĩinĩ wakwa ikĩrika thĩinĩ wakwa igĩtharũria mwaka ũrĩa wothe narĩ naguo, mathangania na rũmena na kwĩmena na muku na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩrĩa ũraria ciugo ĩra Ngai atharũre mĩrũrũ rwakwa nĩgetha ciugo ciakwa cia kanua rĩrĩa njikarĩte na mũndũ menyage atĩ ciugo ciakwa nĩ ndia, atĩ ciatonya mũndũ ithiaga ũriku-inĩ wa mahĩndĩ na kũu thĩinĩ, na ciathiĩ na kũu thĩinĩ no ciĩke atĩa? Nĩ ituĩkaga nĩ ithereraga kwa wega kana ũru. Nĩ ciakũraga mũndũ ũrarĩ na meciria moru ma kwĩruta muoyo agatũra muoyo. Koguo twĩre Ngai atũteithie athe nĩmĩ ici citũ aihũrĩrĩrie tũnua twitũ nĩgetha ciugo ciaku kiugo gĩothe ũrario menyage atĩ kiugo gĩakwa nĩ rũtario ta rũĩ rũrũ rũrikagĩra na thĩinĩ, rũĩ rũtangĩtarĩka. No menye rũĩ ndũngĩrweherio no ngĩka atĩa? Ona tũngĩthiĩ Akenya tũnyitane twambie kuga twathi gũkua rũĩ tũkĩrweheria rũtingĩehera, rũtingĩthamĩka. Rũĩ rũtithamĩkaga ona warũthamia mbura rĩrĩa ũkaura rũĩ rũcokaga harĩa rũtiumaga watho-inĩ wa Ngai. Nĩkĩo wonaga rũkĩhũra nyũmba. Angĩkorwo nĩ mweheririe rũĩ rĩrĩa rũkoira rũgathiĩ harĩa Ngai arũthondekeire njĩra. Rũĩ rũtithondekagĩra njĩra, rũthiaga harĩa Ngai arwathire. Rwakorwo hingĩte nĩ kũgũtha rũgũthaga. Koguo ciugo ciaku cia kanua rĩrĩa ũraciaria ciaragie na ũũgĩ ũkĩmenyaga nĩ matata ma maĩ, nĩ maĩ, nĩ ciriũriku, zina thamana, atĩ ciatonya ngoro-inĩ ya mũndũ itonyaga na kũu kũriku mũno, no ciakũre kana no ciake. Thank you my Archbishop. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega. Tero ũcio mũriganĩtie menyerera ndeto cia kanua. Menyerera ndeto cia kanua. Bwana asifiwe sana. Kanua nĩ koigaga maũndũ maingĩ no tiguo. Ngai witũ amũrathime. Irũngũ junior tarũgama na irũngũ senior. Gũkũ tũkoragwo na irũngũ erĩ, kwĩna irũngũ. Bwana asifiwe sana. Acio mahetwo hinya nĩ Ngai na magateithio mũno ũhoro-inĩ wa kĩgoco. Gũkũ nĩo makoragwo marũgamĩrĩire timu ya kĩgoco, na irũngũ nĩ ringagĩrĩria nginya worship ũcio ũrona hau. Kwĩrĩ ndamwĩrĩte tũine rwĩmbo rwa gũthathaiya akiuga nĩ ahete namba cia thimũ. Ngĩmwĩra icio ti cia tuthiĩte tũkĩrutanaga nao na tumĩte kũraihu mahũrĩre irũhĩ. Rĩu irũngũ ngĩmwĩra ainithie rwĩmbo rwa gũthathaiya ndainaga nĩ ahete namba cia kĩ? Tondũ nyongi no ĩkaga atĩa? No ĩgimaraga. Mwathani arogocwo. Ndũkanathekerere mũndũ rĩrĩa e thukuru, tondũ na kana karutagwo kwaria na kwandĩka nĩ mwarimũ, kana tiguo? Ũguo acio nĩo makoragwo na team ya kĩgoco gũkũ na nĩ marutĩte wĩra mwega na Ngai amarathime. George Kiari tarũgama na timu ĩrĩa woka nayo ya 44. Kanitha ũyũ ũkoragwo arĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ theophilus igĩrĩ.
wathiĩ 44 woka gũkũ mũkaigua mũiganĩire mũkanyitana mũkarutaĩra mwe kĩndũ gĩkĩ no ngĩona ndĩ wa 44 nĩ ndaina gũgũkĩra ndũkaigue ũiru kana tiguo irũngũ githĩ tũtithomete ũngĩona aya nĩ magoca gũgũkĩra mũrũ wa ithe witũ wĩre Ngai nĩ thengio ndĩreciragia no maitũ rugaga kĩ Bwana asifiwe sana na tondũ ithuothe twĩ kanitha wa Kristo na twĩ kanitha ũhandĩtwo na wendo mũingĩ haleluya inyuĩ mũnyitane mũtungate Ngai mwe kĩndũ gĩkĩ mũndũ ũrĩa ũkamwamũrania mũgatigana na kĩ he rwĩmbo mũinaga kũngĩka agĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana taho umana agĩrĩria irũgendo-inĩ endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana taho. Bwana asifiwe sana. Hoka mũndũ ũrakũhe ũhoro wa Gĩthũrai 44 ũkamwĩra tũrerirwo tũmenyere ndeto ciaka niĩ ndĩ mũhonoku ndeto icio ũrahe tiguo. Guoka mũndũ ũrakũhe ũhoro wa Njathai-inĩ ũkamwĩra tũrerirwo tũrathomeirwo thimo ũmwĩre nĩ mandĩ thimo 18 mũraini wa kaigana mũndũ amenyerere ndeto ciaka. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte tarĩu gũtirĩ rũgano itoĩ rwa 44 gũtirĩ ũndũ awa mam ekaga 44 atanjĩrĩte nginya mĩbango harĩ ekinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ngamwĩra eterera timu ĩno ĩkĩnjiunga no njũĩ na ngoiga nĩ mathiĩ na kĩ na mbere nĩ tondũ wa gũtĩa authority. Ũngĩtĩa authority nĩ kwambatagĩria no ngĩmenyerara nĩ gũkũnyihia ĩkaga atĩa nĩ gũkũnyihia kũnyihagia. Tũtikĩnyite andũ a Gĩthũrai 44 geni na rũhĩ rwega na tũmere karibu sana na moke haha nĩgetha tũmone. Andũ a Gĩthũrai 44 moke haha nĩgetha tũmuone na wakorwo na kaminiskati ũikare thĩ no ngũgũikaria thĩ. Kamũkire inyuothe na inyuĩ mutigire ukanitha. Irũngũ wathiĩ 44 nĩ ũnyitagwo geni na ũkaheo kĩgoco na moka gũkũ mũrarakara nĩkĩ mũtimere karibu sana. Bwana asifiwe sana. Ngai aya munene nginya Debora gũkũ. Bwana asifiwe. Debora nĩ ũkĩangeithia na nĩ aninĩte mwaka na ndireheirwo mwana. Ũguo ndo 44 mũbange rĩrĩa mũkũrehe Debora kĩgongona-inĩ tondũ nĩ mũninu mwaka nĩ ndaraga thikũ. Bwana asifiwe sana. Ndireheirwo na ndĩmũheanĩte mĩaka yatigaria mĩaka ĩngĩ igana atue iria ndĩmũtunye na mũnyonage gũkũ. Ngai aromũteithia mũciare aingĩ nĩgetha mwatunywo mwe mũtikabirage ũndũ. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai andũ a kanitha wa 44 rũhĩ rwega na mũmere nĩ twakenio nĩ inyuĩ. Rũgamai mũmahũrĩre rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tareke makĩgoca tuone ũrĩa nao megũkĩgoca na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Githĩ tũtiũkire kĩgoco ti kwaria mũno nĩ kĩgoco. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca. Ĩra neighbor has space. Tũgoce Ngai na tũmwambararie nĩ tondũ ũguo nĩguo endaga twĩkage. Githĩ tiguo? Ndũkĩhũrĩre Jesũ rũhĩ. Ona rũhĩ rĩu. Haleluya. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega ũguo. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Ede wagereira gũtigĩrwo ĩ wagereira kwĩnyihĩria ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ arĩ Jehova ndũire ĩkiraga ngaita maithori ngarora no kĩo Ngai
yukakoingeire kanira iriore kanira na leru ekiraga kaita maithoni narara no kyogai ajare ira meda mwanado nanonio atora mire toare Jehova ne Jehova aina dake mudirigo yodaru akamoragera akaono tiamo ekiraga kaita maithoni narara no kyogai ajare ira meda mwanado nanonio atora Yedana ogeda onyonie kemanyithia giaku na ndore waroria uthio na tuthie ogwate na twika kiriga yoniotoka adirikanire kugane wega imonori wa Ngai yodirikanite nikionikacoka yonikugane wega wapisange na makofi kwa haleluya. Haya. Nigetoka nogiki yakwana baba nake iraritwa kegitasiro ane hariri wakwa oimira mitheko yakwa yaimira ekadideriganiro yoniosaka wadirikanire kugane imonori wa Ngai yodirikanite nikionie ndacoka kugane nakeretoka nogiki yakwana baba nakiraritwa kegitasiro ane hariri wakwa oimire mitheko yakwa yaimira ekadideriganiro yoniosaka wadirikanire kugane imonori wa Ngai yodirikanite nikionie ndacoka kugane ngai ciaku Ngai ikuota muthamaki uria baba witite aweko matugania igongona riria turuta ritekereke hariwe tondu ritekereka indo ciothe nikunyone niguo ndeimana inera muthamaki uria ungenda muno nino wetu ndirigocera niguo ndeinaga inera muthamaki uria ungenda muno no wetu ndirigocera muthiro wokire niwaithire muoyo ukiutwa matigari nigetha kũgocithagie irĩkũgocaga rũcinĩ na kũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga nĩinĩra mũthamaki nĩniũrĩa ũnyenda mũno owe tu ndĩrĩgocera nĩguo ndĩinaga nĩinĩra mũthamaki nĩniũrĩa ũnyenda mũno
mono oh tu oh ne guarda inaga hallelujah inera mono mate ne ore onyata mono oh tu ne gosta apisango Hallelujah, tu meta. Ema, iwe tore. Ema, ema, tora die. Ema, tora kai tora dia. Emi hallelujah, tu meta. Ema, iwe tore. Ema, ema, tora die. Ema, tora kai tora dia. Ema, hallelujah, tu meta. Ema, Matigire madovika negwatouka akeriganero tetwarebeu eriwato ndukerera togekunoka na matire matekia tetwebeu koina bawe agaideomaga beu agaidesinabonea beu agaietorayonaga naokajiraga koro ihorere Aria mahudini kalira redena Oma koria onekana Ebe oga ide umaga Ebe oga ide ohaga Ebe oga ide sinaboneho Ebe oga yetora loga Ebe siarino ariganiro nebona wake Oga ida geriganiro newe Bodo mumene kwa kabedera Oya ke kamena, ebeina oya ke idemara, oya ke idehaga, oya ke idesinabone, oya ke yetora, ebeina oya ke idemara, oya ke idehaga, oya ke idesinabone, oya ke yetora, Bwana koreamwe areake monaga wemoru areake moragia enoto koimare koimoka matine papa matina kogoka otire madena onage kogoka otire Yotoro, Hadayo, Yotoro, Habuoro, Yekiode, Irage, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah,
Eni ekorubo Narubo Akoigero Yanyo Nameario Yatoho Aigario Maamo Demene Tokeru Rugiano Ekano Tokana Kotori Matia Ogoake Otire Mavena Onave Ogoake Otire Notoro Wadayo Notoro Waboyo Nekiode Irage Yotori Marai Gavito Omere Yotorie Yokahe Atoria Akedo Ataira Yodora Hanokio Akedo Areho Akege Kauru Jadu Agasiru Miriama Guru Me Purabe Beonama Karame Mwaki Sokasianga Iwata Edi Odaga Motoro Dime Wadika Konido Negocia Kwa Uega Maguruma Waiani Katangero Taduariga Edi Odaga Motoro Dime Wadika Konido Negocia Kwa Uega Maguruma Waiani Katangero Taduariga Wapi Sango na Miguel Agua, cuidado, agua. Agua. ¿Dónde va? ¿Dónde? Adore mi neve muru. Ahora ya nada matageria. Muru tujera tune. Nina ne lune wa kora begire. Alagiana eodaga motoro. Dine wadika conmigo. Negocia uega muru. Gotire de hakayuta gera Ogyo kakongegya mukwe hoki Uoi de nageka naide no hoke Userera koraya Eni gide doto mire urure Odie Arija samaria kwenara Nakaro kawa mweri reani Idoni kama tumia Digo kato para ya turanagia Udo asiari yoko na siari rono Areri yoko na bete kingako Ihidare kuriokan Eni nato mira yurure Odia Arija samaria kwenara Nakaro kawa mweri reani Idoni kama tumia Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndaria kirathimo kia Ngai iguru rianyu na ndaria tugi wa Ngai iguru rianyu na wihokeku wa Ngai uri utacenjagia kana akagaruruka ndawaria iguru rianyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Irungu na timu yaku ni wihariirie? Mwe sawa? Haleluya. Riu kanitha ni umwe. Turaina tutukanite ni ite ikweherio. Ite icio ni ikunjwo na mugukunjite itamuhete rutha. Kiu ni kiboko. Sawa tiri na bara Pastor Lucy. Ite icio riu ni ikunjwo na ihinda ria kigoco. Ni tuona 44 ni tunyitanite na njatha-ini na Kawangware na Ngai amurathime na mwike wega na ngwiciria macini ni ikuingirana ciothe noguo gugakorwo monthly prayers na noguo gugakorwo kuria Nanyuki kwa Pastor Ruth ithuothe ndie kana Pastor Ruth ni aririkanire gutukatangathira ni uririkanire gutangatha ndukamake ni tuguthii na mbere na gutangatha andu methe tigiti wa gugathii kwa Pastor Ruth Kiamuro ni mweri cigana mweri 10 wenana na gĩa gũkoma gĩkuo
na matirarĩha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no tigiti tu ũrendwo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ mũtaroiga ameni? Kũrĩa gũgathio kũhurũkwo mũthenya nĩ Thursday nake Thursday, Friday, Saturday tukorwo na kĩamũrano, tugakorwo na open air Thursday na Friday, na Saturday tukorwo na kĩamũro. Tũrĩkĩrĩrie maũndũ macio tũkĩamũra pastor witũ. Tũrĩthiaga ithuothe hamwe, tukanyitanĩra ithuothe hamwe, tondũ ũguo nĩguo tũrendana, nĩguo gũtariĩ. Rĩu itĩ ici ciaga kweherio nĩkĩ kana itikũhĩnga andũ? Twarĩkia haha tũkuga o kĩrathimo, na ũrĩa wĩna sadaka yake. Igongona rĩothe rĩrĩkagĩra mũndũ ena sadaka, ũke ũikie sadaka yaku haha twarĩkia kũgoca, na ndũkaigue wĩna thĩna. Haya, andũ othe rĩu manyitane, andũ othe manyitanĩre. Pastor Peter kũ? Ngita icio ingĩ nĩ ũgũciruta, no ti ũmũthĩ, nĩgetha twĩke ũrĩa tũroigĩte. Na kũngĩkorwo 44 kwĩna andũ ahũria ngita, mangĩbatara ngita omere ithuĩ tũrĩ atongu ngita twĩna nyingĩ, no moke moe mathiĩ matungate Ngai nacio. Amen. Bwana asifiwe sana. Na no tũkũgũra ingĩ cia goro gũkĩra ici. Haya, waimbaji wengine wa 44 kwani mmeenda? Tumesema kanisa ni moja. Tuiga rĩu tũragoca tũrĩ hamwe ithuothe. Hallelujah. Amen. Nĩ mũranjigua? Yes, hallelujah. Na nĩkĩ mũrang'ethia? Ndĩroiga hallelujah ngaigua nginya na ameni gũtirĩ. Kamũrĩ ahũtu? Nĩ mwaheo gacai? He mũndũ tanyuĩte cai? Tiwe. Paulo na Elijah. Ndio kuona Pastor Lucy. Ngai amũrathime. Karibuni sana. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Waimbaji wote twerwo kanitha rĩu nĩ ũmwe. Rũke tũgoce Ngai witũ. Haya. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ede na mola tota na riake Nakani ajere itamui Yaete kedo kega kegoro Ikamotia kinyago imane Yaete kedo kega kegoro Inakionikiria ire sakayo Kwero meya ni kedo kega Uri dhabu na kuri vela Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Erere ndatuire etetia njira. Iwe nyanonirie njira muoyo Akiera kimuri kiega Ikamutia kinya koimale Kendo kya kigoro Inakionikiria ire sakayo Kwero meya ni kindu kiega Kuri dhabu na kuri fedha Ogwa Edi okoya maige mwathani Anedaya Ojikaraye Akinya wakunieka Ogote Arolena Ekone nate Yata kendo Kega keolo Kina kione kere Haira sakaya Kwero meya ni kindu kiega Kuri dhabu na kuri fedha Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Atene ndakũgota mwathani tondũ nĩ wa mũnyũmbi. Gũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo mwendanie. Ndakũgota nĩ tondũ ũmwaya nĩ ndakũgota mwathani tondũ nĩ wa mũnyũmbi. Gũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo mwendanie. Ndakũgota nĩ tondũ
tondu uri mwega atirira na rira ira kĩgongona-inĩ kĩa na ruoro ingĩkorwo na maithori ma mwĩrĩ mweheria kĩnyũrũri kĩa mũiru wa Penina nĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũhete Mwathani tondũ nĩwe mũnyũpi nĩũteithagia ngoro yakwa nĩndĩretereire rĩrĩa andũ mathianĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ wapi shangwe na vigelegele na Yesu haleluya ate Daudi wa mũguũrĩirie ũthamaki rũrĩrĩ-inĩ rĩrĩa tũraragire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi nĩmũrathimire nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa nĩndĩretereire rĩrĩa andũ mathianĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega atĩ mũtigaciria Jehova na ihua kana mũcirie ndangĩhota kũmũteithia na inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagũcoka kĩigua ningĩ ũndeithagia na ndaima thĩna baba ũkahe muoyo gũtũrania nawe tene ona tene wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu ate Jehova raiga mũngĩigua watho wake na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩthĩno na moima thĩna mũgatha makarĩkio thamaki-inĩ wake tene ona tene haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndinawĩcoka kĩigua ningĩ ũndeithagia na ndaima thĩna baba ũkahe muoyo ĩtũtũrania nawe tene ona tene ate Jehova raiga mũngĩigua watho wake mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩthĩno na moima thĩna mũgatha makarĩkio thamaki-inĩ wake tene ona tene haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagũcoka kĩigua ningĩ ũndeithagia na ndoima thĩna baba ũkahe muoyo gũtũrania nawe tene ona tene haya wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu haya nĩ thao na wendo agakũigua kĩrĩũka rĩa thingu ayaiyũirwo nĩ thao na wendo agakĩigua kĩrĩũka rĩa thingu atĩ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ baba nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ atĩ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ atĩ rĩu tinie rĩu nĩ mwathani rĩu tinie rĩu nĩ mwathani rĩu tinie ndũra rĩu nĩ mwathani wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kĩgoco twagĩrĩra rĩu nĩ mwathani niĩ tuguta kwagĩra rĩu nĩ mwathani rĩu tinie rĩu nĩ mwathani wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu na mimi ni kwagĩra rĩu nĩ mwathani rĩu tinie
Wapisha ngona vigele kwa Bwana Yesu. Ela Jehova etana etine akaevaru ende yote twaoka ubete aviguta wanyo batia ndolele zione ikame mendona iya eya irota yuni ema ine Jehova. Gaito yako yake otoe etueke motivi wake nigeni dioro ama tajoro mayona makido metiano etiobe ikame mendona ira nilera igoza yuki oike Jehova Egua Ngai witũ ũratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV nĩakona ndugi wa Jehova kene tondũ nĩ atĩ mwĩtwa na irĩka nĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nirera igirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩguo Ngai witũ ikũrĩ ciana cia ũthamaki athinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩko Yaune mandia nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe rĩrĩa irwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shore ya Bwana? Wapi? Haya ate Paulo imereirwo nĩ Mwathani na tharimo na nambo oina etua ethima etharu ya wethambwo nĩ oi Paulo imereirwo nĩ Mwathani na tharimo na nambo oina etua ethima oi ya wethambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Oi akinya itũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngo oi matiekũgania Mwana oi Jesũ ndingĩnĩtina oi makinya itũra rĩa Korinitho oi matiekũgania Mwathani oi Jesũ ndingĩnĩtina kĩmwe nĩguo Ngai witũ tũtikagayania Jesũ witũ nĩ gĩtina kĩmwe. Oi na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩ tũgatwarwo hamwe oi na rĩagana tũmacambio oi matikoherwo rĩ oi na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra oi na rĩagana tũmacambio oi matikoherwo rĩ oi Paulo imereirwo nĩ Mwathani oi na etua ethima etharu na wethambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Shangilia Yesu.
Oina ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra Ngai arĩa mara tũmacambia nĩ andũ matikaherwo kanĩkanane Oina ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra Ira Jesu agacoka kũgĩra manage na manage nĩ maũndũ harĩa na oimagethera ĩhota kĩwarie ĩnague makara ĩmanage Oirĩra Jesu agacoka kũgĩra manage nĩ maũndũ harĩa na maethera akĩarie naguo maga imanaĩ twana tũtũ Mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩna naĩ twana tũtũ mwendete mũkũri na inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna naĩ imagelera tajata ota Oile ya kogania Arega na deru Aria na kura Emaedera Que arie Inero agiaire kandelo igatuĩka njerũ ũrĩrĩoha na ndanakĩrĩma kana nduma ĩni cia kũmũgiria gĩũka kũhĩngia tondũ Ngai etagwo nĩarekirĩrĩirie ruo rwa ngoro niĩ nĩ mũciri wa Nathine rekirĩrĩirie ruo rwa ngoro niĩ nĩ mũciri wa Nathine Daudi nĩ gĩtina kĩononokie nyũmba yake ndĩgakĩota ndĩkaya gĩtue gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtue kĩũrĩrĩku Usane akena mwadani Tando negira Ganakya Yakirĩrĩirie ruo rwa ngoro Nikene mũciri wa Nathine nĩarakwĩra ndũrĩrĩ cira Nĩguo Ngai witũ Gĩtina gĩa ũthamaki Daudi Aka Jesu nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekũruta mwake okecaria maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria rĩgatuĩka maciaro nĩokire na gĩkwa na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata na kĩroka okiatũme mũtuĩke ũtheri wa Enokira na gĩkwa na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata na kĩroka akatũme matuĩke ũtheri wa Ikorai ngoro cianyu nĩmatũciwe imene
tera ruthie matine emokana ikora ikwa cianyu tera ruthie matine emokana Daga mona kora yama, kora daga maria. Oile bana ekana, esio siore. Esolia kumaria, esia lane tobie idwabe odega. Oike na yanu totika na kuduko, kadone kwa Yesu to gatoa. Nikai waina mwana wake kuwaga thĩinĩ wa ũthamaki tondũ nĩathuurĩire nĩguo na kiuga ndũrĩrĩ na mũciĩ ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ inakĩo nĩ tharu na nĩwe kĩrĩma kĩna na gũkĩra irĩma ciothe. Nĩguo Ngai witũ nĩkĩgoco thĩinĩ wa thĩ ya Filisti imakagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia Musa thĩinĩ wa agakũndũrĩrwo hema theru na mbũ igũrũ rĩa rĩndiuma ũithana Mateo Yakubu ya Ngai Nane dugata Ya mwenjeri mona Oye mwana Oye go Kanane riagara Agira Naka Gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩarĩirwo ndũmĩrĩ ũire ikũmi nakuo ĩgũkana nĩ rĩagera naka waigua ũhoro menyerera kũhiũ tiga kũrakarana Ngai ndũka Gokana neriagera Swerira tomo ikũmi Ikomo harĩa nathira kwarĩru Ĩrĩ ithuĩ arata kwa Naguo athakwa Wendana merirwo endanaga inyuĩ ene Andũ othe mamenye mũrĩ akwa Oine ithuĩ arata kwa Mwekora ndĩma Mũndũ wenda Ngai nĩaturagwo Maathani ma Ngai rĩrĩa mũinũ Nĩ ithuĩ arata kwa mwekore ndĩma Naguo mũndũ wenda Ngai nĩaturagwo Maathani ma Ngai rĩrĩa mũinũ Nĩ ithuĩ arata kwa Mũkĩrĩa gũkũ thĩ no mamwende tondũ andũ mendaga indo ciao nĩ inyuĩ arata kwa mwekore ndĩma thĩ naguo ndungata cia Ngai ũkĩrai gũteithũrane mbara ĩmeneire bũrũri wanyu Hĩtiai Ngai ũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai
oire tugereria kamana mawira makena ejeteirwo muoyo aratakwo nĩgwakinyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ ma ĩnamena ĩna matunda ma muoyo maigĩirwo aiye aũrĩte kuma akathingatairwo ĩnjĩtĩirwo muoyo aratakwa iye ndĩmũmie nĩ maũndũ manĩ ĩnjĩtĩirwo muoyo aratakwa injĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ manĩ mĩhango yathĩ nĩ matunda ma muoyo maigĩirwo ũrĩte ngumo yathĩ arathingatairwo nĩ matunda ma muoyo maigĩirwo iteanĩire ũrĩte ngumo yathĩ agathingatana ĩtĩirwo muoyo aratakwa nĩgwakinyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ mĩhango ya mwĩrũ. Thank you, God. Tidero Ngai twĩtĩirwo muoyo nĩguo tũkinyĩrĩte twĩtĩirwo muoyo arata Ngai nĩguo tũkinyĩrĩte. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Umeteua machini hizi zikutukuze, umeteua kila mmoja akuinue, umeteua kila mmoja akuabudu, umeteua kila mmoja Bwana katika ndani yetu, ukaweka watu wa mbinguni yako Bwana, tukutoleage kama sifa na utukufu. Wewe ni mwema Jehova, wagothaitha twagotea twagucokereria ngatho twagotea tugana wagĩrĩire amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, tigana guoko gwaku ũkorwo kwĩ mwena witũ Baba, ithuĩ tũtirĩ You are faithful, God. ũgociũrekio gũcokerera mũthamaki wa thamaki, ũgoci wothe rekio gũcokerere Jehova. Mothe mekĩkĩte nĩ tondũ wa hinya waku, mothe mekĩkĩte nĩ tondũ wa ũnene waku, mothe mekĩkĩte nĩ tondũ wa guoko gwaku. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twagũthathaiya kĩgongona gĩetha, nĩ twagũthathaiya mũthamaki wa thamaki. Amũkĩra igongona ritũ Baba, twagũthaitha tu Mwathani, twagũthaitha tu twĩnyihĩtie, twagũthaitha tu twĩ mbere yaku Baba. Reka ithuĩ twagwo wonekane, reka ithuĩ twagwo wonekane, reka ithuĩ twagwo wonekane, reka ithuĩ twagwo wonekane, tondũ nĩwe Ngai, tondũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa wa ma, nĩwe ũtũrĩithĩtie, nĩwe ũtũikaragia, Baba njitika rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone warahiku, magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkũ
magukundirie thiki harĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magukundirie thiki harĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magukundirie thiki harĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa kuora we Ngai wa igũrũ ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gũkua we Jehova Jireh twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe Ngai twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha ndũgatũneane moko-inĩ ma ndũrĩrĩ ndũgatũneane moko-inĩ ma Akalidei ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ mũrĩithi ũrĩ tha tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai tũtongorie Ngai wa igũrũ tũtongorie mũrĩithi ũrĩ tha tũtongorie mwene hinya tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa ma tũgitĩre arĩ we Ngai rathima riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ rathima mawĩra ma moko maitũ rathima mĩciĩ itũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru thank you Lord Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma no nĩ ndĩkũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nĩandioĩkana ndĩwega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga
kwĩmenyera njĩra niĩ na ngerũkia nyendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩũthũkĩtie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheru ũcio na gwake niĩ nĩngakuona wathani wakwa na ngwende mũno mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndioĩkana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngerũkia nyendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩũthũkĩtie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Thank you Lord. Mũndũ wĩna igongona rĩake rĩa sadaka na igongona rĩa mũthemba wothe ndĩrenda kũhoya tondũ Ngai nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Thutha wa igongona rĩrĩ mwathani nĩ tũrĩ na iheo iria tũkoragwo nacio na tũrutaga nĩ cia gũgũtĩithia na nĩ cia gũkũgocithia. Ndahoera moko mothe megũtambũrũka ithandũkũ-inĩ rĩrĩ megũtambũrũka nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe naguo ũtugi waku ũkorwo ũrĩ mũingĩ igũrũ rĩa mawĩra marĩa tũrutaga. Tũrathimĩre thigino itũ, tũrathimĩre mĩnoga itũ, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ũngĩkorwo ina igongona rĩaku rĩa sadaka ndũkaigue thĩna kũruta, ndũkaigue thĩna wakorwo tarĩ, maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani aromũmenyerera nginya tũkonana rĩngĩ, nginya tũkonana rĩngĩ, mwathani aromũmenyerera. Ĩro ũcio mũriganĩtie, mwathani arokũmenyerera nginya tũkonana rĩngĩ, nginya tũkonana rĩngĩ, mwathani arokũmenyerera. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũmũthĩ rĩcicio ũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhagia, na
ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Amen. Amen. Tanyita ũcio mũriganĩtie gwĩka mwĩre Jehova thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ihinda rĩa ndigano, no twathiĩ mũciĩ ti kũinũka kwa baba. Mwathani arogocwo. Mwĩre Ngai nĩ akwendete, Ngai nĩ akũririkanĩte, na tũthomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. Twaigua Joshua nĩ atũmirwo akanĩrĩre, agete andũ makuhĩrĩrie Ngai wa Isiraeli, na Joshua akĩ-promise Aisiraeli atĩ Ngai nĩ ekũmũkũmĩra ndũrĩrĩ, onawe nĩ ũgũkũmĩrwo ndũrĩrĩ iria ikũgĩtagĩra hinya wĩra-inĩ waku, iria ikũgĩtagĩra hinya biacara-inĩ ciaku, iria ikũgĩtagĩra hinya mũciĩ-inĩ waku. Ndũrĩrĩ icio Ngai nĩ agũkũmĩire, iria igĩtagĩra wĩra wa Ngai hinya, iria igĩtagĩra kĩgongona kĩa Ngai hinya. Ngai atwĩrire nĩ akũmĩte ndũrĩrĩ cia mĩthemba yothe. Ũguo nĩ ũkũmĩirwo ndũrĩrĩ, kĩgongona nĩ gĩkũmĩirwo ndũrĩrĩ, kĩrĩa kĩgucagia kĩgongona kĩa Ngai na thutha nĩ gĩkũmirwo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩkũgucagia na thutha nĩ gĩkũmirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ajebusi othe nĩ gũkweherera megũkweherera, Agirigasi othe nĩ gũkweherera megũkweherera, Amori othe nĩ gũkweherera megũkweherera. Acio magiragio gacĩre, acio magiragio thereme. Twĩrirwo nĩ ibuku itheru rĩa Ngai, nĩ kuma kanua-inĩ ka Ngai, Joshua erĩirwo nĩ Ngai atĩ nĩ egũkũmĩra Mũisiraeli ndũrĩrĩ. We nĩwe Mũisiraeli na nĩwe ũrakũmĩrwo ndũrĩrĩ, na twakũma ndũrĩrĩ ĩmwe tu twatigia icio ingĩ, twamba twakũma ndũrĩrĩ ya thĩna nĩgetha ũgacĩre mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, na nĩgetha ũgacĩre biacara-inĩ ciaku, na ũhote gũtungata Ngai ũtarĩ na mathĩna marakũgucia na thutha. Ugai Ngai ũyũ nĩ Ngai, Ngai ũyũ nĩ Ngai, ũyũ wetĩkĩra gũtũkũmĩra ndũrĩrĩ cia mĩthemba yothe, na ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Nĩ atũkũmĩire ndũrĩrĩ cia rũmena, nĩ atũkũmĩire ndũrĩrĩ cia rũthũũro, nĩ atũkũmĩire ndũrĩrĩ cia njukũ, ona ndũrĩrĩ cia rũthũũro rwa mĩthemba yothe. Niĩ Ngai ũyũ nĩ angũmĩire, Ngai ũyũ nĩ andirikanĩte. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai ũkĩinũka, na wamũkĩre hinya wa Ngai, na ũtorania wa Ngai, na thayũ wa Ngai, na ndũrĩrĩ iria ikuohagĩria njĩra-inĩ Ngai arocithengia. Ndũrĩrĩ cia mĩtino ya barabara Ngai arocithengia. Ndũrĩrĩ cia ikuũ cia mwaki na ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba na ikuũ cia mĩthemba yothe Ngai arocithengia. Na kĩgongona gĩa Theophilus Kenya yothe handũ ya rũma, mabũrũri ma nanja handũ ma rũma, tũtirĩ acirika tũgũthika, gũtirĩ ciana tũgũthika, nĩ twehereirio ndũrĩrĩ cia ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tera ũcio mũriganĩtie na ndũkagĩe na mathangania. Mathangania na nganja na thiea na mũthia nĩ thigari cia ngama, mwĩrutei inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya.
tũberiri waku. Haleluya Mwathani Roho tũthagathage tũberiri waku. Ni mwathiki mwendani na muigwa thayu. Haleluya Mwathani Roho tũthagathage tũberiri waku. Aiya, ruka kwa Yesu. Rogera Jesu. O kahora kahora. Wera hot. Aiya. Aiya. Ruka kwa Yesu. Rogera Jesu. O kahora kahora. Wera hot. Aiya. Mwathani agocwo. Thaburi 101 igatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV.